gukira igongona na riri ni ria ngoro yakwa. Ene kuri do we have na gikukiga ni muthuri wa ndigwa kana mutumia wa ndigwa. Mutumia wa ndigwa Muthuri agitigwo ni mutumia ake tumwitaga ate ka muthuri ti ndigwa ndari handu agitigwo ucio tigwitwo negwitorera the happenings ucio ti wakiria ucio ti muthuri wa ndigwa gutiri muthuri wa ndigwa ntukuria kikosi itumuria muthuri ukwirirwo ni mutumia koguo enake mutumia ukwirirwo ni muthuri mutumia wa ndigwa ko gikuyokite tu na mwena umwe must be very kirora riu oya muthuri ni ugwitindia atiriri koguo mugikuyu ndari handu onete undu muthuri agikorwo wa ndigwa agikorwo e muoyo mutumia mukuo gweciria ni gutigirira ati onaga riri mutumia ni guka aroka riu muthuri we ni agwiturira niguo ndiroria atiriri haha arathondeka maritwa ri nigethete mutumia wa ndigwa ri na akimwita mutumia wake wa ndigwa ri tondu muthuri wake ni akua tondu muthuri ni akua ri koguo niguo ndenda kuga ati nigetha hage ritwa ria muthuri uria ungituika ati ni mukuire ni mutumia wake ri nigetha riage ri ndui undu wagaga kana ritwa riagaga ni tondu nducio ndurekika koguo ni kuga gikuyu-ini athuri makuaga mbere ndigwiciria niguo ndigwiciria niguo ucio no nginya turie muthuri wa murata witu ukigoci wa iberi kana ni hari ritwa ria muthuri ni muthuri wa ndigwa ati muthuri reigo muthuri wa ndigwa tondu na kirikaniro ri ugikirora wega ri ni kiaragia muno horo wa atumia ndigwa ciana cia ngoria na ciana cia ngoria no ndi ndaigwa muthuri wa ndigwa muthuri atigwo koguo muthuri hereirwo ni muka ucio riu ukuithitie mutumia ndu makaiga undu tocio nduri wekeka guku ringi kana ria twagoikara thi twatha ritwa ria undu ucio nduri wekeka guku ri ati muka ni ukuite koguo muthuri agatigwo mbere agatigwo nuyo na athuri acio matiroragwo. Do you know that? Yes. Nobody cares so much about them. Ona kirikano ndiraigwa hahutiti hau. Biblia ndiri horo. In fact tari ungithoma ona horo wa ni hari handu hekireirwo muno. Riri. Taigura Timotheo riri. I think First Timothy chapter 5. First Timothy chapter 5. Yes. Tamirore hau gwiciria he handu hau na nikenda ndireuria atiriri tondu no ngithoma hau ri na ni Paulo akiariria Timotheo ri ndirona handu ndaigure tagwo njigua tagwetaga uhoro wa muthuri. First Timothy ni kadi na chapter 5 ndio tawakora chapter 5 uko na ndiri haha taikoroka riri taikoroka from 3 verse 3 rauga ata 3 tiaga atumia a ndigwa o aria a ndigwaki no riri tacokera tiaga atumia a ndigwa o aria a ndigwaki no riri mutumia wa ndigwa angikorwo ari na ciana kana ciana ciake ri reke ciana icio ciambage kwiruta guteithia andu acio cio nyene ikimekagirira na icokagirie aciari ngatho cia uria macirerire tondu uguo niguo ungitikirika ni Ngai. Taikoroka tathie kiandanda stiru na riri fota kuigwa horo wa muthuri wa ndigwa na riri mutumia uria uri wa ndigwaki atigitwo atari na muteithia ucio ni ehokaga o Ngai agatu ekenagia na maundu maria eriragiria ni ta akuite ari o muoyo. Mutumia wa ndigwa riu uria wikenagia ona maundu maria eriragiria ni ta akuite ari o muoyo. Athanaga maundu macio namo nigetha acio maikarage matari ucuke. Athanaga athanaga maundu macio namo nigetha acio maikarage matari ucuke. Athanaga no aigua riu na Paulo ni arikia
akirikia story yo uti handu ari uhoro wa muthuri ndari handu ari ti uhoro wa muthuri mutige no harugongo by the way kwanja handu hakoragwo hehega muno na ni handu mekwenda marorage muno ni harerwa atiriri mutumia ungikorwo ati ni mutumia wa ndigwa kata na ena ciana kana ciana ciake kewete kiori Paulo erire Timotheo atiriri ni ciana icio ni irekwo cingire ithenya kogwe netie gutonyio thiini wa mutaratara wa kanitha wa guteithio ciana icio riu ri ni itonye hau nigetha ciambiririe kumuteithia na irekwo ciirute kumenya uria cikumuteithia na niri nigetha ona icokagie ngatho na ningi ikaruta wira wa kuonania ati ni marariha guciarwo kwao ndikano anyita hau no riu ngira nikaigwa ndamba ndakuria tuthome hau tondu hau niho njui muharitie muno horo wa atumia cia ndigwa ngwenda turore kana ifa rohe andu akigwetiri horo wa muthuri meaning bible onayo ri ndiri handu etikitie ati ni wagirwo gukua no nyina agarire guo gukua mbere yaku nginya Biblia wenyewe na ginyona mutorere tu ure tuturaga uguo niguo guthiaga kaingi na kaingi eto no kirigwa atiriri kwaria horo ama seriously how comes that it has not been addressed meta kwa jana githungu widow meta kwa widow na widow muthuri ni we widow wa ndikira ko nige ko auto correct tuge atiriri korenda translation taigora thaburi 146 thaburi 146 thaburi ina guku wena thi dola kahora we na sasa kuruka na guku ni naku ethera thaburi naku getha ta thaburi kuguuririo ini wameona ona ina guku kenjethe uria gethe uria wikaga uria kenjethe uria chikaga etho uria wethaga wandu waroguo ri etho uria wethaga ni kwiraga ibuku riu uretha ri gatagati ga kiambiriria na kirikane na kuguure na kuguuririo no wameona haria ri ni ndoreke riu ngiriho tondu ndreciria ugatha buri cigana 146 verse 9 146 verse 9 verse 9 Jehova ri ni amenyagirira ageni mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa niwe umanyitagirira nayo njira ya andu aganu mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa meaning ona hau daroka ati tacokera hau Daudi aigire atia Jehova ri ni amenyagirira ageni mwana wa ngoriai na mutumia wa ndigwa iwe nyina akaria ngikua mbere koguo nikuga we nduri mathabu-ini macio kwanja ageni me mbere yaku nä tå kå mathera twethe å horo å cio wa kå menya tondå thikå ici rä athuri nä maratigwo no ndigwä ciria kuma o tene na setup-inä itw akahe å ndå ta å cio wonetwo ngwä ciria wa gå korwo atä må thuri må tumia ahurå ke mbere ya må thuri må tumia nä ahurå ka mbere ya må thuri rä twa rä a må thuri å cio watigwo rä a gä kå yå nä rä rä kå nä rä o rä u ngå kå ragia niä ndirä narä o we have someone who can help and it seems also ke wasiaro igatiriri ati uri waigua mutumia wigaite rucio ningiria twara kumana uri kuri wakiria raigite ona tumia ari bandikaga wiru nitokoria tiriri ritwa ria muthuri utigitwo na mutumia wake ri agakuga ri ria gikuyu ri etagwo atia etagwo muthuri mutige nä må ka må thuri å kuithätie må thuri må kahurå kä te å ngä kiuga atä
Iruke. Hede ate ai. Aya sawa basi.